Arigitani aya erĩ kuma bũrũri-inĩ wa Cuba nĩo megũkorwo makĩrigita arwaru thibitarĩ-inĩ ya Murang'a. Thank you very much. Asante. Akĩmamũkĩra kaunti-inĩ ĩno, Gavana Mwangi wa Iria nĩ agathĩrĩirie mũbango wa thirikari wa kũrehe arigitani aya, akiuga megũkorwo marĩ ũteithio mũnene harĩ mũingĩ. Mauma Cuba makinya moka Murang'a Saturday na makĩanjia wĩra hau hau. Ndĩmacokerie ngatho mũno na ndĩmere gũkũ me mũciĩ na nĩ tũkũrutithania wĩra nao. Gũkinyagia rĩu, mũrwaru ũmwe nĩ arĩkĩtie gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ ya Murang'a na akahona. Mũrwaru ũngĩ ũtanyĩtwo gũthĩnjwo nĩ mũirĩtu wa kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo ũrĩa wahĩire mwĩrĩ thutha wa kũgwa mwaki-inĩ. Ithuĩ tũkũmanyita mbaru, nĩ tũkũmanyita guoko, marute wĩra, ithuĩ ona tũrenda maikare gũkũ, ona mangĩhota kũgũra kamũgũnda gũkũ, magũre kamũgũnda gũkũ, maikare gũkũ, matuĩke andũ aitũ, na nĩgetha na ithuĩ andũ aitũ mateithĩke na tũthondeke ũrata. Rĩu andũ arĩa mena arwaru ta aya na kũu mĩciĩ-inĩ nĩ morĩtio kũmarehe thibitarĩ-inĩ ya Murang'a nĩguo marigitwo. Nake ndagĩtarĩ ũyũ ũngĩ nake nĩ family doctor. Tũrĩ na family doctor ũmwe tu thĩinĩ wa Murang'a wĩtagwo Dr. Ngige na nĩ ndagĩtarĩ mwega mũno. Rĩu nĩ twagĩa na family doctor wa kerĩ. Murang'a no ta kaunti iria ingĩ irĩ na arigitani erĩ kuma Cuba arĩa megũteithania na arigitani a gũkũ bũrũri-inĩ.